kwaje mwa diaspora television ora gwelire ni ati ni ngutonyaga muno ni ndu muduri uyu ne mana wira arutagira guku gicunguruma kya mugunda akagania bici ci ha ne njuke ya gwesiria ne gutuherwa no rwacio ne na hihi mathandu kumaiga na majuke na le ciria ria gutuma cige ndi gutwira hihi kana ni kura muthikiriria witu kuringana na wira waku tole kiria giatumire giaciria horo wa rithi wa njuke ni kuona migunda ino ni minene ngimigania icunje icunje mwena uyu ni ukuona ni ndambite ngahanda boto brush kana miti iria njuki ciendete ngicoka ngiciria riu gukiriithia njuki na ndeithagia na miatu ya ngirigaca mwatu uyu ni mwega tondu hindi iria tuguthuya ni tuguthuyaga kuma kiro 18 kiro 15 o hari mwatu thaici twina miatu 50 na ni tureciria ni tuguthii tuongereire makiria gitumi kia gwiciria uguo ni biacara ukikoragwo na njega kana okay gwiciria ukiona nduiganaga kuoguo ni ndonire handu ndikwenda guta mwako mweke ucio na tondu njuki kiro imwe ya ukiru ni irathii nginya 1800 na ni nyonete ni urimi mwega kahinda kau ndi urimite ni nyonete ni urimi wina umithio na gitakiri kinene no uguo hakiigana gwiciria muthikiriria no uraigua muthuri witu uria aratuhe ndeto njega egwitwo Mike na Mike ni muthuri urutite wira mwega muno na ni etikirire kuhe jumwa diaspora platform ino ni getha njaririe andu akwa erori akwa na fans akwa othe nĩ getha atũtarĩrie mũno makĩria reke atũheo ciugo igĩrĩ ithatũ cia ũkĩ tondũ ndũkĩrĩ tabarĩra nyingĩ atũhe kũrĩa endagia kana nĩ arĩ na agũri kana hihi agĩgũtwaraga thoko ha ingĩaria ũhoro wa ũkĩ tuge ta ũyũ witũ tũkoretwo twagetha andũ aingĩ makoretwo makĩũgĩra o gũkũ na kwoguo ona ndũiganaga hĩndĩ ĩrĩa tũkũgetha ũgĩragĩrwo gũkũ kana ona tũngiuga nĩ tũkũmaumĩrĩria tũmaumagĩrĩria ha girigiri makabowera kuma hau ũngĩrora ũrĩmi wa njũkĩ kiro ĩmwe kĩrĩa mwatu mandakũra nĩ tũkũruta kiro 18 nginya kiro 16 kwoguo ũngĩhũra maita na 50 nĩ ũkuona nĩ kiro nyingĩ biũ na ũngĩrora bathi ya tũrarĩithĩria njũkĩ nĩ bathi nini mũno bata tu ũkorwo wĩna handũ ũhairige wega na nĩ ũkũrĩithia na wĩna umithio mwega rĩu ũrĩa wĩrĩga kũruta hihi nĩ ta kiro cigana kwa mũhiano ngwĩciria rita rĩa mbere twarutire kĩndũ kiro 150 icio nĩ ngiri 150 nĩ ngiri 150 na ũcipendete ta mbeca cigana nĩ getha mwĩroreri wa jumwa diaspora television na mũthikĩrĩria witũ aigue ũrutani ũrĩa ũkwenda kũmũruta ngwĩciria rita rĩa mbere igetha rĩa mbere rĩa ũkĩ nĩ twacokirie ngarama imwe onokorwo nĩ twatigire nonga kĩndũ kĩnini mũno tondũ mĩatũ ya kĩrĩa tũkĩũgũraga 5,000 no ũngĩgĩka ithabu na mwatũ ũcio no ngĩruta kiro 10 ona wendia 800 nĩ ũkũigua igetha rĩa mbere nĩ wĩrĩhĩte mwatũ na ngarama ciaguo thengio mũno Peter Mike nĩ ũndũ wa kũhe mũthikĩrĩria witũ ũhoro wa ũruti wĩra wa njũkĩ nĩ thiĩ ndageria nĩ ĩtigĩrĩte njũkĩ mũno na nĩ ndaigua nĩ wĩra mwega tondũ ndarora ũguo ndĩrona gaka tarĩ 30x10 ũguo ũngĩkorwo wĩna 30x10 nĩ ũgũthondeka mweri ũthondekaga maita maigana mwaka mũno tũthondekaga tũgethaga thutha wa mũno wa mĩeri ĩtatũ ũyũ wa mwatũ wa ngirigaca tũthondeka thutha wa mĩeri ĩtatũ ũguo mĩeri ĩna tũkoo twĩna ũke maita mana kana matatũ mega ũgathondeka 1,400 ma hebu na ũke wa mĩatũ ĩno ya ngirigaca nĩ mĩatũ ndĩrĩ thĩna tondũ ũngĩrora nĩ ũrona harĩa njũkĩ iroimĩra itirĩ haro kwoguo njũkĩ ĩyo nĩ kũndũ bata ũkorwo mĩirigĩire ona ũngĩũka nona ona ũngĩtinda nona harĩa ciracomoka na nona gũtirĩ ngĩgĩkũratha kwoguo ti kĩndũ atĩ kĩna haro mũndũ ũgenia kũremwo nĩ kũrĩithia thengio nĩ wega mũthikĩrĩria naigua nĩkĩ ũrĩa twĩra nĩ wega kwĩrutĩra kaũndũ na nĩ wega kwĩruta ona gwĩka ũndũ wahota gũkorwo nĩ ũrate gĩcunjĩ kĩa mũgũnda handũ na no wende gũkĩrutĩra wĩra mũno makĩria nĩ waigua Mike atwĩra nĩ ũrigicĩrie na ũkorwo hihi ongo nĩ handũ hena community ĩkĩmenye hau he handũ ũigĩte kĩndũ na ũtegũikia ihiga hau rĩ njũkĩ ndĩkiumaga tondũ gĩtũtũraga nacio gĩcagi thengi mũno Mike tũgũthiĩ na mbere tondũ nĩ wĩtĩkĩrie platform itũ gũteithĩrĩria rori rĩakwa na no wathikĩrĩria tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ thengio mũno.